mũthĩ tagwo DJ Smiles na nĩke mix cia kĩrĩa ciũkaga top ũkĩrambia andũ mone kĩrĩa wĩhumbĩte no mũndũ anjagĩrĩria ona tũrĩ ikarathĩre kĩndũ mamemone kĩrĩa wĩhumbĩte tondũ mũthĩ nderwo ũmũthĩ nĩ biũ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru ĩno nĩ dress igekĩrwo nĩ Wambui na Wambui agakorwo nĩwe wĩtumĩire dress ĩyo agakorwo nĩwe wĩtumĩire dress ĩno rĩciria rĩa kũmĩtuma rĩa imire kũ rĩciria rĩa kũmĩtuma nĩ kũringana na kuona designs ingĩ nyingĩ ugoka ugacombine kindu gigutuika unique from other designs to tari ona ngithie town tha ici ucera cere ungikona mundu na nguo teno ni uguikaranga yes neno niwe witureire neno ni nditureire kiratu ona kiratu no gya design cia wamu no tugakigura handu hangi rugacoka ukamatch dress party ya dress na kiratu party ya dress na kiratu in karere tare too much niyo twikaga decoration ya to party turebekire to ni twagukugura to ndingikira red ndungikira kiratu kia red ndungikira kiratu kia red no wikira lipstick ya red na Cutex ndio haya karibu sana kwa hana atia utire na uru Alice Wambui kwao niko nimete Kahuhia that is Murang'a County Kiharu constituency na Wago ward in kindu gwitagwo Wago ni kura kuraragirio horo wa Matifa niko kuraragirio horo wa Matifa karibu sana guko kwa Inooro na muthi turariria tukorwo tukirora maundu ma andu anini uria mareyukiriria maundu-ini ma kwiyethera oboco na we niki wikaga nie itanatuika Wambui designer ndaneto Wambui wa photocopy ndaneto Wambui wa migunda ndaneto Wambui wa kamukunji na ndaneto Wambui mwarimu through to maundu tou ri tondu kwiragwo hiti ekenyiria ndinoraga kiona ni kama gwaka ngetha wandutire ndio ni njigua ikihuthira muno dia saguraga mawira ni makuruta tondu thiko ici nyurakora mbeu njiti ni megukorwo ringi atwara handu interview wira uria arendaga arapuraire agagwitirwo cio ri akaga gwika ati gukenera wira uria kuheo na ringi akarega nie ngendia migunda ona taru Murang'a moi Wambui-ini wa migunda tondu ni ndamiendagia ndirutire ngeka photocopy o Murang'a town utaru nigetha wendagia wako kana wendagia ya andu aria angi wendagia ya andu aria angi ugathoma Gikuyu tondu kuri urathi kwendia migunda ni nakuria Murang'a theini kogwa atumia acio no nginya umaiguithie na rũthiomi rwa Gikuyu ni ndekaga presentation ni ona atumia acio manyonaga magakena no gukena kwao ringi ona matikugura mugunda no kuhe mwihoko wati he Wambui he undu uratwirira na ni uguthio na mieriga no tari urona kindu no ndugukua ngoro riu niguo ndagereire maundu mau mothe ria muico ndakoragwo KU ndandikitwo na kambuni tagwo Flex niguo undu uyu wa designs ndondie ni uroka muno thini wakwa ndiari mbeca cia kwambiriria wira wakwa wa designs kogwo ndonaga design ngera fundi wa ndumagira nguo ungindumiraga kuo gaka ka mundu uyu ni ngukena no riu ni undu wa disappointment cia mafundi tondu riu amutwarira wira waku na akena wira wake kogwo nguo eno wero ni arora cio Saturday ndugukorwo wikite atia utumite ngiona ni ndirahinyirira muno ni ndirahitiria andu o hindi iyo niguo ndambiririe o hanini akanyamu kanini njoroge kanyamu kanini fiu ngiuga haria ngwambia na ona ndetigagira kwira andu matigone gatuka gakwa tondu kari kanini muno tari ta koro guo na kamacini ni karia kamanyu karia ona hatire thitima riu nginya ngithie kikero kiu kingi ati riu no ngiuka gwakwa no one ni kambuni nene tondu wa mu ikire he ageni unjereirio muthi wina o guku wi mehumbite ki muthi maranjiriria turambiriria na kitu kamba kuona ki na ici ni otumite ici ciothe tukona nao ici ni ithuĩ tutumite kuria kwa wamu tukwambiriria na gowns cio hiki tondu gowns ni cio iratuhe challenge muno ithuĩ tutandwa gutuma ni urakora andu ingi ni marenda ku import of which gowns cia ku import ni andu ingi muno matwikite disappointed ni undu ringi ura import uhiki waku ugikinya ri igakorwo gown yaku ndireka atia kana ongereire nginya kaweight kinya kana ni wongereire weight gown ni kuregire no na gown ukite gwa fundi ugatumirwo ta kwa wamuri in any time ona ungiuka hwaini ucio ungigaka uhiki rucio ni ukufit gown yaku reke tuone gown imwe iria riu tukathi kuona gowns icio gown na igoro gown igoro kuringana na quality tondu twenda guthondeka quality njega ti gown ukuharukia wathi waina rwimbo ikahwa no andu kuri andu mendaga ta riu tukuona gown imwe balloon nacio haya riu teno itagwa atia
ino itagwo Cinderella kana balloon bubble dress wedding gown. Andu aingi aria mendete gown ici ri ni ukoraga ni andu aria matari na mwiri munene. Tondu riu ringi hindi o hiki ni marenda gukorwo ni wenda ku outshine hindi o hiki na ringi kamwiri gaku ni kanini tutumagira andu aya na ringi andu aria marenda kindu gikurugaruga muno makiina hindi o hiki. Ni gown njega ni ihuthagira material ya nyingi tondu no nginya ituike puffy uguo ti ate ni kindu wikirite na thini gatuika puffy no nginya uhuthire material nyingi niguo ikinye hau ikinyite. Ino ingi nayo itagwo mermaid gown. Ino ni iria ikiragwo muno ni andu aria mena miri andu aria ingi makiri na hips nake tondu riu makiuga makenda kuinira ringi muthuri wake hindi ya reception ni ekwenda gukionania kiria mamu wa muheire. Ino itagwo mermaid ona ni njega ona haha thi no ituike ringi balloon tayo ingi gwihana kwambiriria ni haha uguo hips ni the wa hips ikiragwo muno ni andu aria nene tondu ni detachable patiki no weherie wikira kingi ndungiheria ki hamwe na gown ikiragwo ni andu aria size nene tondu riu ino ni kumu prevent gutuika mundu munene muno. Ugi compare na eri ingi ri iyo ingi ni gutuma ringi okwo ni munene atuike mundu munene muno. Iyo ni ito mermaid. Haya ino gutuma na ino tarute gutuma te ya ino ru wajire kreto pafe Cinderella ri itika kahinda kaigana atia? Itika kahinda tutumaga na mweri umwe tondu gown ti kindu uratuma continuously. Yendaga ugatuma party ukasoka ukamba ka relax ezindo gakorwo concentration yaku ni rathie handu hangi tondu menye gown tucimenyagira muno tondu umenye hikini wa mundu ungienda kuhitiria muiretu muthondekere gown njuru na nguo njuru cia kurugamirira mundu ucio mutikaiguana rikanari nikio ona nguo cio hiki cia kurugamirira we take time making them tondu ndina nguo ndiratuma cio hiki wa December time kahora hena gown turatuma ona ni ya December kahora tutekuhika maundu niguo yume kindu perfect no igoro yo taruma midi na Cinderella ni kigoro Cinderella igoro tondu nona niwe rahuthira kiria iria nyingi riu manyamo ma mwikira mabiriri no mwikiraga atia matumagwo na ndu tubacitagwo patterns koguo riu mundu wi horo wa gutuma ri ni ekuerewa raithi muno na riu hamwe na macini turi andu ethi we mundu mwithini oneka mwiritu munini na kuri andu marakwirorera makerigwa atiriri iricira ria kwenda kuingira wira-ini ugo watumina tene tuonaga andu aria matuma ni andu akuru na kamacini kau kunjira kau ga guthirukia kamanywo we ni kigatumire wicirie kwenda kuoya wira to wa gutuma? Ni ndendete muno horo wa nguo ona andu aria manjui kuma tene ni monaga ona mbica iria ndahora ni ndageragia gwikira ona korwo ni twa mutumba ni ngugeria kumachithia ona korwo ni kamubuto na ga t-shirt ni ndendete muno horo ucio na nikio ndirakwira ona wira ni ku design nda design ni kuria ndarutaga wira ti kubuto ndabutirwo ni ku design ni tondu wa passion yakwa gukora ni ranjitikiria kuthie hau hangi ona itari na mbeca ni passion yakwa yatumire njike atia na ni ukoragwo na challenges tondu rimwe waiga wira andu ni megwiciria we fundi wa repair indi mundu ni agukurehera nguo cia repair na ringi nduri na wira koguo ni ndio yakwa mbere rimwe ni ukubindo gwika repair no thaisi haria wa mwikinyite repair tutigwiciria no tuike repair kama to gataruka ndiga ciria gutwara wa no ndenda ka design gothe njuke mundu ni okana ke idea ona we ndirakire na kiona ndi uratuma bakakwira nino nyende ngwe hana nona uka mashire mu make ukamatua nguo kana ukamatua kindu tutocoraga rukiria important muno ni umenye material iria kuhuthira idea yake tondu riu andu oka na idea ri ndekumenya niki gikuhuthira gutuma nguo iyo koguo akuhea idea yaku ona mwacora nake riu hau hangi ni woguthie gutaria material niguo kindu kiu giake arenda gituike complete riu taru niki gi fashion taru ngiuria ici niki gi fashion niguo niki gi fashion thaisi kiria ki fashion muno muno wa iritu ni nguo ciretwo off shoulder ni ugukora muiritu ni arenda gwikira nguo ikinyite haha ciande na ningi ni ugukora imwe ina one hand kiu nikio ki fashion na African wear it's going to places tondu muno ni urakora andu aingi ni marenda gwikira African wear ni teriko ni mavitenge mara ma Nigeria vitenge icia cia Nigeria ringi ni ukora nguo na cia ugikuyu tondu thaisi kuri andu mareka ruracio na nguo icio cia ugikuyu na kiria threat kana mathina mara mangikorera mundu renda kwanjiria wira to waku ni mariko ndwendaga mundu muguta tondu you have to move from one place to another ugisaragia material ici nduguthi woe handu hamwe ni ukumanuva in town mundu aguraga thuratu twarafa tondu tuteguthira na ihenya koguo ungikorwo we na bidio taru ni njuragio muno ni andu
uria mangiambiriria wira wa design rimwe ni njiraga mundu ukatwambe tuthi nawe wone uria njikaga niguo coke umenye kana ni kuhota gwika atia guthie handu hau hangi tondu challenge yaguo ungikahota gucombine material taru njikirite itwike nguo ndukuona material icio handu hamwe ni uguthie guku ni uguthie Karioko ni ugucoka town ni uguthie Kamukunji ni ukubindo guthie nginya nanja kugira materials koguo ndenda mundu kiguta then idea wise no nginya ukorwo wi mbere muno tondu wira uyu witu ni competitive muno wina andu aingi muno maratuma nguo ona ni gukora mundu ni ahurite mbica ya nguo eno yakwa agathie agatuma handu hangi koguo we ndugukua ngoro tondu mundu ni atuma nguo yaku what you have to do ni gukorwo wi creative na thirikari iramunyita mbaru tondu riu kwenda Joshua murimo cita mutumba yoka mundu akona yega kuka mutumba kena raithi na ni kena design itari na andu aingi ni threat kuri nyimura mwe designers dijuga ni threat hari nie tondu what you have to do people will like what you have ndungikorwo taratuma indo njega ucoke force andu guka handu haku wira-ini asa nikio mathiaga nanja kurora indo iria ona taru horo wa gowns they are important because in Kenya regi ni ukora ntuko na challenge ya kuhota gutuma gowns icio tondu ni ukora ni ra take more time na more resources riu ukora andu meheragirira no wina kindu kiaga ri ndungiaga customer ndungikora ati mundu ni arathi ku import no ona actually ni tutwaraga nguo nanja tukirikia horo cio gown tondu tukuna nguo ingĩ models za kumekora na cio ri no arorire nguo ĩrĩa yekirwo nĩ keritwo yetwo Megan yo nayo itagwo atia iyo ni ta mermaid no ni haria we atari munene muno nikio yakoragwo ihana enda gukorwo simple ni kindu etagwo free dress ndirenda gukorwo ikimunyita handu ndenda tuthie tukiroraga nginya nguo mithemba ingi irathie na mbere kana models ara tuna guku thini wa studio ona mena nguo ingi maratu ni yareke tuone ino ni riku ino ni ki ino ringi ni ya mundu urathie ruracio you see for airetu a Nairobi ri ni ukoraga aciari rimwe ni marateta muno ni marekira nguo ringi nguhi magithie micini nikio ino tumitaga one hand umwiretu wa Nairobi ekiritio ni ekuigwe comfortable na nona ni nguo ndaihu koguo nagithie he muciari ri ndekuigwa muciari ndekuigwa thina na no muthimaga riu taru ino no muthimete ino ni ndi muthimete na kamugituma gekinyite mundu wega ati gakionania mundu ni bio no nginya tugathondeka kindu kiega tondu wathondeka kindu kiega niguo ku attract more customers haya nake ni oneno no ya dawari kuri andu aria matendaga African taru yo ni African yo ni kitenge kuri mundu kwenda gwikira muthemba uyu wa material teno na ningerenda guthie dawari na ringi ni ukora nguo teno no guthie nayo kanitha but more wise ni cia occasions na ni bio ni taru yo murithete bio ru ni bio na no nginya ugakorwo kioya ru measurement cia mundu kuringana na uria hana tondu nginenehia handu kana uhinyihie handu nguo taru yake ndingiuma uguo ahana na riu ndingikirwo ni mundu ngino ekirire we ndingikirwo ni mundu ngino ekirire we ni adjustable ni undu wa hire mundu angikiongerera kauritu kana guthiaga atia ni tukoragwo na allowances nikio koraga nguo cia gutuma ni njega gukira cia ku import tondu nguo ya kugura na njari mamekaga sure hatire ka material ona kanini ungikira allowance ati ona ungene ha nguo no umiheanire no sa riu nguo-ini ici citu ni twikiraga allowance nene muno kana ni ukuneneha kana ni ukunyiha will do according to your body riu teno ndikiri goro wothe ndire na goro muno tondu kuringana na kiria mundu arenda ungiuga ni goro ri nawe no uthire the hani ni undu wa materials tondu materials yao noguo igukora ni material ko igoro taru ni muthirite material ko cotton tumitaga heavy stretcher igoro muno ni gukora ringi urahuthira mita ta 4 hari nguo teyo taru nguo uhuthirite mita 6 na o mita ni gukora ringi rauma 1000 ni gukora rauma 8 ni gukora koguo mundu enda kuhumba mundu wake mucie wega ni no nginya yake ati no nginya igirire ni ndirakurora uguo ngona ureyona wiha miaka 5 wira-ini waku wa ku design ukirora ureyona wiha uria njui ni ati ni ngukorwo ngidesignira andu aingi thiini wa especially Kenya I would like to dress Kenyan ladies most ni nduma nguo cia men but I love doing it for ladies koguo ni njui more to come wamwe gukorwo ire twarire na ithu ni turitumagirira andu nguo na andu aria marathie njaga moke wamu ni tukumoni uria nguo ciikiragwo ti nguo njuru ringi ni mutumi wa mutumiri akimutuma uru agithura kana riu kuria thia kugura tukuo tuwendaga kuhinyiriria design iyo angienda ri ni oke ni tugutuma na tugutuma na size ire igano ire kumuiganira na njuri atiriri tondu no agweta horo wa andu choices cia andu kuria andu mokaga warikia gutuma kwira ha ni gute
Yeah, ona nyuko gatoro. Tondu ringi mundu uramutumire nguo acoka ringi akorwo ri areciragia ri tigwa uma. Koguo ringi nguo arekiraga muthenya the following day kana ringi coming weekend. Koguo ni ukora agikugia muno. Riu ukamenya ku handle client tacio. Riu customer tocio umwiraga agoka duka-ini muka handle undu ucio very carefully. Tondu ni client waku na ni uramubatara rucio. Kairi tukagenda kwirita wira wanyu wa ku design no karute. Na urute mundu no uthomithie mundu horo wa ku design kana horo cio ni guciarwo mundu aciaragwo naguo. Ti guciarwo naguo. Mundu angikorwo interested. Undu wa mbere njiraga mundu ni athie cukuru. Tau ni ona ndirikia ni hindi ndiakwe ku graduate because it is not the course that I did. Koguo ungiona ni commitment yaku githomo-ini ri ni uhotaga gukorwo ri wina kiria kio kia wira uyu. No guthie handu wike kuri andu mamenyaga by the way but very few. No we commit na githomo it will be very easy for you to understand. Reke nguthomere ndumiriri uratumirwo. Wambui ni ndakena ni nyendete horo wa tailoring. Uyu aciaritwo akiendaga tailoring. Ndire na mbeca na ndirenda kwiruta na ndirathomithia ndirero ati no ndutire ciringi 10,000. We mundu we wanjiriria nake no kiruta wanjiriria atia? Nie ngiruta na ndambiririe na internet. Internet ni yonanagia tu maundu by the way rimwe andu me misuse but it gives good information. Tau ndirutaga ngona how to cut a skirt. Ni ukuonio process iyo. Koguo mundu agikorwo ndari na mbeca thimu enayo ni eruti horo ucio o kahoro ona yekwa rithia hafundi ura wikaga repair akamwira macini yaku kabanguri he igana ngiinuka eke o kahora and at long last they will succeed. Andu makenete rigo na kore taru handa menya gutiagaga andu na ciuria ciothe ni njuragia njoro kindu giturika wambo-ini ari mundu hau ha mundu reke tutigerie Ngai. No wacokerio we ni wemenya we wandika kugerera 2248. Haya mundu ngeka njira geithia Wambui muno njitagwo Linus Marangi geithia Wambui muno mwire ni ajaka muno ni Evangelist James Wambogo ndi kundu gwitoka Huhia Parish kuru ni kwanyu Kahuhia Parish. Haya I like it githi my son form 3 na niendete designing ira Wambui ni ahe mwihoko no ekwambia ku wakamira tucokeirie uyu ri tutikembe tuone niki kingi andu aku matuhaririirie tuthie mwena rongi nigetha tuone nguo ingi cia o muthemba ungi riu nako gaka ni gake gaka riu getagwo atia? Gaka getagwo ka dress keta peplum is a skirt and a top. Andu aria mena thiku ici ringi ni undu wa ukoraga airitu ni magia ringi maheo twana ma daeka ati daya twika ringi nene hanini na ingigacoka ri andu ani maigua me limited gwikira nguo cia gutuma. Rigia gia kana. Yeah, rigia gia kana. Do this we consider them. Tondu ona ni twenda makaigua me sawa na me smart. Ruga peplum kau ni hinya muno kona ni ringi mundu ena poti. Na ringi we pregnant in early month ona yo ni ugwikira na wigwe we very comfortable. Akati ningi we kana novio. Rukuringanaga na riri size ya mundu. Yeah, kuri mundu kwenda nene. Ru ningi ire citumagirwo ndaihu biure cia tumia. Now to bring it into different way ria airetu nikio tutumaga ringi ke kumagia hau nginya riu hari hangi mundu kwenda hakinye. Haya na eno onayo ni ya guthie occasion ringi ria utarenda gwika too much. You see it's a very simple dress. Ni smart no ndina maundu maingi ringi urenda guthie handu ta ruracio ra invite ro ringi urenda go travel na ndurenda gutinda ugikuwa indo nyingi. This one you can do with a clutch bag. Na gakona no uthina ko out. Gakona no uthina ko out. Ona ngikarora uguo ndungiciria ni kakitegi no wiciria ni gakuo karagurirwo handu but that's an African wear. Riu no wageithio ni mundu witagwo Joan Gakungi aranjira atiriri geithia my former classmate Joan Gakungi mwathoma nake ukawathomagira ku? Ndathomagira Gitweku girls. Gitweku onio witu Kangema. Gitweku. Haya I like Wamu design no wagenia muno, keep it up. I appreciate the show, please tungekuwa naku kiria duka yakwa ĩ located Kahawa Wendani. But again we do online. Page yakwa itagwo Wamu Designs. Wamu Designs and Creations. Haya tajira atiriri please give me a design for a kitenge graduation dress unejoke kuma Njororoko. Taruka kauma na muiritu ucio wahe tukatha iciri. It is good for a graduation. Tondu ni ukora graduation mundu ni arekira gown area idaihu no riu wekire yo ri ya wahingura gown ri ni onanagia he kindu wikirite thiini. Ni tondu ndigine ndiramenya mekunjuria wanjira duka iha Kahawa Wendani. Just near Magunas. Na nikethome icio ni itumitwo kugera tutu ni nyingi muno nyingine cia kuria na nginya kana manakiuria kana kina peoples haya tuone na kugerera mwena ungi wa Facebook marauga atia. Haya mundu gwitwo
nĩ nyingĩ by the way ciũkĩte kana nĩ ũrĩa ararũmĩrĩra ingĩ mũno kũrĩa social media ndĩrona ũguo tondũ maranjĩra atĩrĩrĩ hatarĩ kũgathĩrĩria nguo ciake na design cie chonjo nĩ ndacienda mũno onake Wambui wĩkuo sana thank you no nginya nawe wambe wĩthondeke nĩ kwĩragwo atĩ mũmbi arugaga na ngĩo no wendo ũraruga na ngĩo no nginya tondũ rĩu tarĩ rĩngĩ ngĩambĩrĩria wĩra rĩ ndathiaga njĩkĩrĩte gakuo simple wathiĩ woka town ndakuaga tape measure mũndũ anjũria nguo ĩtumĩirwo kugamwĩra nĩ ndumaga akwĩra ingĩmĩona kũ because people are very interested in good dresses ukamuthima no angĩkorwo mũgũcemania audio ni kana Moi Avenue ukamwĩra rũgama haha ngũthime no ukamutumĩra ukamwĩra niĩ ngakũrehera nguo ĩno nawe ũganjũkĩra na mbeca igwera ndĩrerwo Kamande wa Nyambura aranjĩra atĩrĩrĩ ngeithiria Wambui mũno no mwĩre te wekĩrĩte rĩ nĩtambia cigana ngũrĩre wa Nyambura wakwa ndĩri arakwĩra no ende mũtumia yake korwo hana nĩ atũcarie wamu designs and creations atu text kũu nĩ tũkũmũhe reply Faith Williams aranjĩra mwĩre nĩ schoolmate gĩtweku girls na ũmwĩre ebere mũno Faith Williams no arakwandĩkĩra ũguo Eunice Gĩthogori aranjĩra neti icio nĩ number 1 mwĩre kudos na ndĩrakũrĩa ndĩkũruta Londiani ndĩrona nĩ kwa raihai kauneka njoya biũ atĩ hitirĩ kinyĩria ndĩnoraga ngĩroreire ndĩ Nyahururu na madam ũcio nĩ biũ ũnĩ mũndũ wĩtwo Isaac Mathenge icio minji ciĩkuo mũno na nginya top ĩyo nĩ biũ nĩ mũndũ wĩtwo Jose wa Nyoici nĩ maranjĩra nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio reka nĩ tũrageria kũrehaga andũ ethĩ nĩgetha makĩonania maũndũ marĩa mareka na makĩria mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wanyu wa andũ ethĩ mũka mũgatwĩra maũndũ marĩa mũreka na mathĩna marĩa mũragerera na nĩ atĩa mũngĩenda gũteithĩrĩrio nĩgetha mũndũ akinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ ũhoro wa fashion industry ũhana atĩa gũkũ Kenya fashion industries niĩ ndiuga nĩ mũru tondũ ũrĩa ndauga nĩ kĩo kĩa mũndũ kwĩragwo he mũrarĩ na pastor etagwo Rafian augire atĩ mĩrango ĩno ĩrihingũraga ũgĩa gũsense ndĩrenda kũingĩra he mũrango kuhagĩrĩrio ũgeka atĩa ũkehingũra no nginya ũkuhĩrĩria handũ nĩguo mũrango ũcio wĩke atĩa ũhingũke angĩkorwo interested na gwĩka ũndũ ona rĩngĩ nĩ fashions ambĩrĩria kahora ona angĩkorwo nĩ kũgeria kũingĩria cindano tondũ ũhoro ũcio nĩ challengeaga andũ aingĩ mũno yes nĩ challengeaga andũ aingĩ mũno ambĩrĩria kahora and within no time ni ukorwo ukinyite handu haria wiriragiria weka atia because o ni wira wa moko na ndakora to nginya ukorwo nginya na nduka ati irokite nde handu ni ndakora na ngiambia gutuma ndiakoragwo na nduka handu ndathia ngera fundire ke tutume nguo eno rĩngĩ nĩ ngũka ngĩkaga marketing ngera andũ ũkandĩ ngũthime nĩ ngakũrehera kĩ nĩ ngakũrehera nguo ũrani tu o kwambĩrĩria no gĩe nakĩo no utake seriously reke tuone ya mũico tuone cia mũico nĩgetha tukirikiririe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ reke tuone rĩu nayo gũkũ kũhana atĩa rĩu gũkũ ĩno nĩ dress ya gwĩkĩra reke ĩkĩrwo wega reke rehwo wega nĩgetha tũmĩone wega haya o ĩgĩũkaga rĩ he ũndũ kũrĩkagĩrĩria wĩgiĩ kĩrĩa haya rĩu reke tũmĩone haya ĩno nĩ weekend wear rĩngĩ Friday ndũkwenda gwĩkĩra official kana Saturday ugithie handu rĩngĩ ku relax o ũguo nĩ ukora kwĩna andũ matekĩraga mĩbuto ũcaririe andũ arĩa athaka we kwanja ũcaririe andũ arĩa athaka ota ĩno nĩ ya Friday nĩ ukoraga rĩu kwĩ mũndũ ũtarenda gwĩkĩra mĩbuto na andũ moĩ Friday andũ mekĩra tu mekĩraga mĩbuto na t-shirt you can do this one on Saturday on Sunday and on Friday rĩu ĩno nĩ ũmĩta floral kana rĩu ĩno ũngĩmĩta andũ nĩ ũkũigua kwĩ andũ mamĩtaga skater ndĩ kũigua andũ makũmĩta bubble dress tondũ ndĩragũfiti handũ bata nĩ gũfiti na gũkũ igũrũ but in the down part ĩgũkorwo ĩ free haya hena ũngĩ haha rĩu haha nĩ tuonete na kamau maingĩ mũno gũkũ tukĩrora pulse rĩ no tuonaga gũkũ rĩu ũngĩũka rĩu tondũ nĩ ngwenda ũtanĩma gũkũrora ũrĩa andũ mehumbaga gũkũ ndũngĩaga o mũno rĩu ĩno nĩ weekend ya ũguo tũuga Friday rĩu rĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩra mũbuto ĩyo nĩ top ĩyo nĩ ya kitenge nĩ African wear rĩu nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ handũ andũ arĩa matindaga na official Saturday Friday kana Sunday nĩ ekwenda ku-adjust hanini now this is what we advise for and so many others na ndona kendaga gakorwo gekaraihu nĩgetha gakahumbĩra mũbuto hanini kwĩ mũndũ kwenda ĩndaihu kwĩ mũndũ kwenda ĩguhĩ now it depends with the client no rũma andũ aingĩ nĩ ũrona magĩũka ũĩ nĩ ũrona makĩenda ũũ marenda nĩ ũndũ rĩu nĩ maraciuga show what your mama gave you koguo nĩ marenda gũkĩonania gũkũ nĩ makuĩte and more so you see people especially my generation right now nĩ marenda gwĩkĩra mũno nguo rĩngĩ rĩngĩ nĩ andũ meciragia au kĩrĩa appearance yaku niwe gũtũma mũndũ eke atĩa endwo no no nginya ũgerie ku fix in a way that nguo nĩ gũkorwo ĩ njega na appearance yake nĩ gũkorwo ĩ njega
mwiroreri no akiona maundu maratuna muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday twina mugeni goko thini wa studio gitwa Wambui ni gutuma tumaga nguo na tene kuona gwa andu aria maratuma nguo tari andu aria akuru no ru nirona nginya andu ethi ni maretikira kuoya cindano na ko ya machine ru ukinyageria nene kana kanini ukinyageria nene oigira kuguru ru ni ya thitima no wanjirie neno ya guthirurukia kuri mundu uraigua fiu ena reciria no ndaramenye kwanjia ha na tomo kariko ni gutuma nguo tomo kariko ni ria gwikona no ndaramenye kwanjia ha mundu agire gwikatia nyike ndakumera ni makinyukie ikinya maume comfort zone na mundu akorwe creative kurigana uria wothe urenda gwika start it o urenda gwika tondu wina idea wina wiko ni ndeciri he no urenda gwika be creative with the idea don't fear start it na from there unawento kuona TV ni andu ni mari kurehaga magakuria wambiriire ho ikoragwo enjoy nene muno by the way gukora ati haria wambiriire ti hore yeah that's what mundu igani proud of tari wacoka kahuhia neti ungenda kwira muikari wa kahuhia ari mwaceraga nao ari mwathia nao ku kuga kwa wangu andu akahuia ndimendete muno ndirari na wira tondu ndirari na gicagi mathiko ni moe ndanahunjia Sunday ni wona umuthi no ndimahunjagiria na no nyende ona tondu ni makio mami witu ni mwarimu wa Sunday tagwo Nyinambui na muthe tagwo Mr Munywa ni mamoe na ni mamaceragira muno tondu ni andu ira meguka ku kwa Nyinambui mangore ndigwaga kuma gacai ndogira mwaginya niko magurira gacai no tukirikirie tondu kutitiriha turatiriha tabare no ni wona ngui cio ria ihana matiri cimugiraga ku most likely ni materials yakwa negira ndambire na kugira Arusha ngithii Arusha ona ndiamenyaga uria guthiagwo by the way no ngari ndaihuririe passport to muthi ndire na nginya passport no na iria ya kiria ya karaga thiko nini ngithii ngihuria ngitinda muthenya mugima ngihuria passport muthenya uyu ngindari na tukirito nini njuga no nginya thi Arusha ndathire na ngicoka tondu ndire na mbeca cia gukoma hoteli ukiuga ni gukoma hoteli ni uthi na mbeca njega koguo ndambire ngithii Arusha tondu niko materials cina raithi na guthie ku utigoro tarugo ona ni wekaga muno ni kugweta kiu nikira tuma material gie raithi Tanzania ukira Kenya ni okora riu ringiri ni mundu uri wari ha material Kenya no biashara koguo ni are consider koguo ndekwamba consider ringi mundu uri wiki wi hanini no riu andu aria thaici mena mabiashara manene ri ni maguraga nginya Kenya tondu ni moyo kuria ciumaga but mundu wa kwambiriria ri ni uthia gucaria haria cingiuma niki okoraga andu ni meguthie nginya Uganda tondu eguthie na acoke ukurara ugithie no weke atia no acoke na ni ugusave no ko ni 200 ukuigua we very comfortable kabisa koguo ni ndanyita riu maundu riu ndawoni andu horo wa kumatch wona ringi mundu akirite makuo karigo kaimire ku uyu kaimire ku ritatwire horo wa kumatch ugo no turugame ngwicira no kana twambe tuone bica ya muico twambe tuone ngo ingi cia muico tutana na ngo cia muico nigetha tukione riu nayo ore maundu marathi magicenjagia kuringana na nguo ngaithia na miaka kana taste nikigithia kidifina mundu wekira miaka ni design gakira mundu wekira haya ngatombe tu no turugame nini no turugame nigetha na andu mone nginya twaja dress yaku ni erendwo yo no gutikire kiratuma iro rugame muno tandu mone dress nigetha andu maikare makionaga no ruona tugithiaga na mbere ri reke tuone ngui cio njeru imwe iria uri ihana ici cia na ru twire nikingi kimekira haya ino ni official wear ino no thina office ni guthi na office tondu tuma nginya thuti na dresses cia guthi office ruta ino no tumite ino taidu thithu tutumite icio cicieri ni ukora kwina andu mekiraga thuti throughout ni ukora kwina andu mendaga gwikira tu simple dresses magithi office riu ino wikirite ni ukuoneka riu wathi office wathi office riu no karatu no ndugathie hwaini handu aca tondu ndugithie handu hwaini na thuti kana tugikora ni ngithie ruracio ngore mundu wina thuti ni njigua ngenete koja maguthite nginya tai na makoha nginya tai kana ringi uhiki ugathie ugakora mundu ena gathuti rimwe ni wega ku adjust aiko tu urahikania kana ndurarugamira uhiki ucio ri ni wega ku adjust no akiona ru ici ru teno ri ni gutukanitie matiro no gacenjia colors nigethe ikete taru okoru horo wa kumachugu urauga ri mundu angikira dress teno ri ina nona kara iri roneka muno ni no ihaga gatagati ino ihaha ni minimum ni kanini muno koguo no wikire na kiratu gia kareyo
Nĩ wega mũno nĩ wetikira andũ nĩ makena mũno nĩ ũndũ wa nguo icio. Reke thome message na Kamau nĩ njũĩ Kamau nĩ ngwenda ũke nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ na ngwĩciria no wega mũno ona Kamau ndangĩaga ciũria cigana ona enacio. Kamau no ona mwĩhumbĩre gaka nĩ tũgĩcarĩria ona nĩ gakuo gaka nĩ ngũtumithia ũhoro wĩ haha Njoroge. Show what your mama gave you. Nikiona models aku moke nĩgetha tũrore nginya nguo icio cikuhĩrĩirie biũ. Ũkai biũ karibu sana. Tũkũmuona mũrĩ kũraihu. Atĩrĩrĩ Wambũi. Na no nginya twarane na kĩratũ tondũ kĩratũ nĩ gĩ-complete itena no tweherie ona ngũcira nginya tũhege karwĩmbo chini ya match tondũ maũndũ marĩa megũkũma mũndũ gwĩtwo DJ ino he mũndũ anjĩra nĩyo arenda ĩno ya wabici rĩu ĩno nĩ material ĩrĩkũ ĩno kũhutia material na microphone ĩno kũhutia ũgatwĩra tondũ ĩno nĩ material ĩrĩkũ ĩno nĩ atake material nĩ atake yeah it is the best material tondũ nĩ gũkora nguo nĩ kuma ũrĩa mũndũ rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ nguo nĩ irecora mũno mwĩrĩ the light materials but for tacky materials they are the best tondũ ĩyo ndĩngĩgũconora ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩno nayo ona nĩ atake nĩ ya thuti nĩ gũkora rĩu thuti ta ĩno ũguo ĩkĩrĩte rĩ kũrĩ mũndũ wendaga gwĩkĩra rĩngĩ skati ũkamũtumĩra gatobu kangĩ tofauti but ĩkorwo yo official rĩngĩ mũndũ nĩ egũtaki rĩngĩ mũndũ nĩ ekwantak ya kũkũringana na ũrĩa gwĩka atĩa kwenda Wambũi nĩ wandĩkĩte andũ gwaku nduka-inĩ ndĩna andũ wandĩkĩte andũ aigana ndĩna andũ ana rĩu ũcio nĩ full time full time na kũringana na thirikari tarũ nĩ thikagĩrĩria thirikari ũrĩa ĩraigire ĩgire atĩ maũndũ mana marĩa ĩrenda gwĩka wa mbere nĩ gũthondeka iganda we nĩ wona toka kona kĩganda kana gwenda gũtũra hau wendani no nyende gũkorwo na kĩganda kĩmwe kĩnene mũno ona ingĩhota kũ produce materials ona hau nĩho ngwenda tũũrie tondũ tũgũtũra tũgĩraga indo na nja tondũ rĩu ũkoraga na andũ arĩa matwendagĩria material they'll go for them Dubai, Turkey, China noguo no nyende tũkorwo na kĩganda kĩa production tondũ ũngĩthiĩ Tanzania they produce their own vitenges and that's why we go to Arusha na Dar es Salaam Wambũi nĩ dansaga harĩmbo ndigĩremwo nĩ harĩmbo mũtigĩremwo gitũ na Kamau tũtidansaga Kamau na thaa ici arenda gũthiĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo kĩa Rũtara na niĩ ndĩrenda kumagara haha ngageithie nĩ ũndũmire gwĩ cũcũ ũnjĩrie thiĩ gwĩ cũcũ witũ Wairimũ wa Njaũ nĩguo ũthiĩ ũmũrie hĩndĩ ya wĩhũge rĩ maikaraga atĩa wĩke research ona mũtwarĩra cukari kilo 2 tũkona na mande kĩndũ haha kĩndũ roya ndĩrenda kuoya rĩrĩ indo ciakwa nĩgetha niĩ njumagare nĩguo na nĩkĩ smile ũikaria kũrĩa ekera rwĩmbo ũke haha DJ andũ aya nĩ atatũ na tũrĩ atatũ no na ihenya rĩ Wambũi ndangĩagĩtwĩra marĩtwa mao nĩ ũndũ wa matirĩ na microphone matiaria ũyũ wetagwo Martha Mwenje na ũkĩ wetagwo Cynthia no ngeiga kohi nĩgetha mũndũ angĩkĩhĩtũka na kamera ndĩrakuonire TV-inĩ ũyũ umĩte mwena wa Kĩrĩnyaga county Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa kwanyu Kagio Karoti ũyũ nake nĩ wa Nairobi county ũyũ nĩ wa Nairobi ũyũ na yeye wa gĩcagi Nairobi nĩ kwa DJ Smiles ũkĩndĩkĩra rwĩmbo na mũtugo mũkina